Urimi ni munyiginyigi wa bururi na riria riko ria urimi ria toga rireragia bururi uri wothe kuona mabataro maingi ma muingi wa bururi makoragwo mehocetie tiri-ini. Magoti maria mekĩrĩtwo nĩ thirikari na makarituhia magatũma guthondeka iria kũgĩa goro mũno, no wakinya thoko ri ugakorwo na raithi rireka atia riragĩa, koguo mbia irio kwendia ri cigakorwo na itirahota gũka kuriha mahũthĩro maria ũrahũthĩrĩte ũgĩthondeka iria rĩko ũgĩthondeka iria rĩu. Wahutia irĩhi rĩa mũkurima nake tondũ noguo nake ahihinyĩtwo tondũ irĩmi na goro kĩrĩa kĩngĩ kĩna goro, iria nake ahũthagĩra na ng'ombe nĩgetha athondeke iria rĩ, wathi kũmũhutia nake akaremwo nĩ kũrĩithia. Arĩmi a ng'ombe cia iria makoretwo magĩteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, ona gwata gũikũrũka gwa thogora wa iria. Ũrĩmi nĩ wakorwo wĩ mũritũ tondũ onakorwo ng'ombe nĩ iraruta iria, irio nĩ ikoretwo ci igũrũ mũno, ikaga gũtũcokeria kĩrĩa ng'ombe yarĩ ikaga gũcokia nĩ tondũ wa thogora wa irio na ona uhinyĩrĩrĩku wa mahuti. Kũringana na arũgamĩrĩri a society, mũrĩmi nĩ arabatara kũgũrĩrwo iria rĩake wega, no kumana na magoti marĩa mararĩhio nĩ thirikari na kwaga gũcenjio gwa thogora wa ũrĩa iria rĩrĩa rĩũmithĩtio na kũhehio ũraga gũcenjia nduka-inĩ, makaremwo nĩ kuongerera mũrĩmi ona kĩng'otore. Ndĩ expect gũkorwo ngĩrĩhwo wega kuma rĩrĩa macini ĩno yokire, na tũgũkorwo na ũitekangi wa iria, ona mwĩhũgo wa iria atĩ nĩ ũgũthũka thutha wa thikũ igĩrĩ, twĩna macini no yohe iria rĩothe na rĩkare thikũ 90. Ministry ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria mũrĩmi kũgũrĩrwo iria rĩake na thogora wa ciringi 50 harĩ o kilo ĩmwe ya iria, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra nginyagia rĩu ona thutha wa President William Ruto kũhinyĩrĩria rũhonge rwa New KCC gũkinyanĩria mendekithia maya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩgũra iria wegega at least rĩkinyie ciringi 50 tondũ gwa kahinda maratũrĩha 47 na no kũgeria na nĩ tũramacokeria ngatho. Arĩmi makoretwo magĩthomithio njĩra ingĩ cia kũrĩithia nĩguo manyihie thogora wa gũthondeka iria, ta kũhe mahiũ mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ na umithio o ta irio cia mũtu. Nĩ tũrona nĩ mwega mũno tondũ ũrakũra gwa kahinda kanini na no society ũrehete ĩgoka ĩgatũthomithia na tũkanjia kũhanda. Ona ũhoro wa kũiga irio cia kahinda kanene hĩndĩ mahuti maingĩ hĩndĩ kwĩ mbura, gũthondeka silage no maragĩrĩria gũtũteithĩrĩria, ona gũtũrehera mĩhuko ta ĩyo ĩgakorwo nduka-inĩ citũ, center-inĩ citũ kũrĩa tũtwaraga iria, nĩgetha okorwo nĩ ũrabatara iratathi rĩa gwĩkĩra silage no kuoya hau magakũrenga mũico wa mweri hĩndĩ gũkĩona mbeca, na tũkora no ũteithio mũnene. Society cia arĩmi ikoretwo ikiongerera iria riri kũrĩa maretherũkĩria na kuoha iria rĩao nĩguo rendio na thogora mwega, ũkahotithia mũrĩmi kuongererwo ciringi 1 igũrũ wa ũrĩa aragũrĩrwo iria akama. Ithano o mweri, kwa ngĩtara mwaka rĩ ta million 60, koguo rĩ nona tũrarĩ na million 97, ũgĩkorwo tũrahotete kũnyihia nona tũngĩrĩ na igana rĩ kĩndũ, ĩyo nĩ pati ĩmwe, kwa tũrathiĩ tũkĩroraga nĩkũ tũngĩhota kũnyihanyihia tondũ rĩu hatirĩ otherwise ĩngĩ, no ũgererie kũnyihia mahũthĩro nĩgetha ũhote kũrĩha mũrĩmi ona 48 icio tũramũrĩha. Gũkinyĩria rĩu thirikari cia kaunti itirĩ cirakinyanĩria kĩoneki gĩa gũthondeka iganda cia gũthĩa irio cia mahiũ ta ũrĩa meranĩire atĩ nĩ makarehera mũrĩmi irio nginyanĩru cia mahiũ na cia thogora wa thĩ. Ũhoro wa gwaka kĩganda nĩgetha kĩnyihanyihie kĩganda gĩa gũthondekera mũrĩmi irio, mũrĩmi wa mahiũ, nĩgetha cost ya irio ĩcoka thĩ, na yacoka thĩ wa mbere akorwo na cost thĩ, wa kerĩ ĩkorwo ĩna quality assured tondũ nĩ ĩkoragwo ĩrutĩtwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ahe ng'ombe ĩkaruta kana mahiũ marĩa mekũheo irio ici makaruta maciaro kũringana na ũrĩa mũrĩmi angĩenda.
Riu Society nicio ireyethera thoko ya kwendia iria riao mabũrũri-inĩ mangĩ kugeria gucenjia njĩra ngũrani cia gũtherũkia iria na kũrĩoha nĩguo kũgũithia thogora wa hinya wa kũhũthĩka nĩguo mendia iria riao makarĩha mũrĩmi wega. Thirikari ĩthiĩ gĩsupportaga cooperatives na tarĩu ithuĩ hau yatũkinyia ndĩgatũtigĩre hau, no tũrĩenda kuongerera macini ingĩ, no tũrĩenda gwĩkĩra mĩtambo ya solar power nĩgetha tũtige kũhũthĩra cost nyingĩ ya thitima na ya ndithũrũ. Ĩthiĩ ĩtirithanĩtie na ithuĩ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ twahota kũingĩra thoko na nĩ twakomande thoko, na hingo nĩ tũkũhota rĩu na ithuĩ gũcoka kuma hau na tũingĩre nginya thoko mangĩ ma Afrika na manginya ma thĩ ng'ima. O mwaka bũrũri wa Kenya ũrutaga lita makĩria ma bilioni 4 cia iria, gũkũ gũkĩrĩkana kũrĩ na ahũri biacara maragũra iria rĩa mabũrũri tũriganĩtie kuona rĩrĩ na raithi gũkĩra rĩa mũrĩmi wa Kenya, ũndũ ũrĩa ũratũma ona thogora wa gũthondeka iria wambatĩra, thogora wa kwendia iria rĩrĩ nduka-inĩ ndũracenjia. Thirikari ĩrore wega ĩthikĩrĩrie arĩmi na njĩra njega nĩgetha yone ũrĩa ĩngĩteithia arĩmi na iria ta riumaga na nja rĩhingwo. Tũtirauga rĩtigoke tondũ no kũgĩe thĩna, no rĩtiagĩrĩire gũkorwo rĩgĩũka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩna iria tũigĩte thitoo. Ndagĩka ĩno tũrathiĩ nayo gũtirĩ kambuni ona karĩa kanini gataigĩte iria thitoo, no ũgũkora iria no rĩreka atĩa, no rĩraingĩra mĩhaka-inĩ. Arĩmi marĩ na mwĩhoko wa atĩ makinya ma bata nĩ megũtacũkio nĩguo kũgitĩra ũrĩmi ũyũ na arĩa marĩ na ng'ombe cia iria kwaga gũkua ngoro harĩ gũkama na kwendia iria rĩao. And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan to spare us their ignorance. Nĩ tũgeretie gwĩka mitigation na tũgeka ũtuĩria na tũkona gwĩkĩra solar, ũhoro ũcio nĩ ũgũtũteithia kũruta wĩra na cost ĩyo tũgũsave na thitima ũrĩa tũkũhota kũrĩha mũrĩmi wega. Mũrĩmi akoretwo etereire thirikari kũgũithia thogora wa gũthondeka iria rĩrĩ kuma o rĩgĩkamwo na gacoka egeterera o thirikari ĩyo na Society kũmagũrĩra iria na thogora ũrĩa wagĩrĩire nĩguo mũrĩmi akene na one umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.